Bakoraga thigũkũ kagĩrĩrwo mũno rĩ nĩ kĩrĩthima. Kĩrĩthima. Yes. Gakenge gũciarwo. Yes. Ona nĩ waigua ona mũndũ akiuga ndiĩ ndĩrabanga gĩa kũrĩa thigũkũ. Yes. Ithuĩ no thigũkũ. Kwanyu nĩ gũkĩrĩ thigũkũ mũtũtũmanĩre. And you know thigũkũ, especially as the millennials, thigũkũ just meant one thing. Shafashi. We ukikula chapo. Yes. Hiyo ni sikukuu. Yes. Actually, most of us never used to think the scriptures tukiangoro wa Christmas. Hapana. Ni mnatulehera Christmas. You never used to, reflect on the, the whole thing of the birth of Christ. Wewe chiragia ndia. No, hakiri yaku ndiakoragwo kiugo-ini. Yes. Yakoragwo ndia-ini. Actually, tuhirwo ngo hindi ya Christmas ri. Makomana tufufu. Tondũ kũrĩa gũkũ atweka igwe gũkũ rĩ nĩ gũtiuma nyama gathi kũrĩa nyama irĩ gakĩrĩkia mĩciĩ na rĩ na ũrĩa waigaga rekondi arĩ ya mĩciĩ ĩno kumagia hau nĩ kwĩyũra nĩ kũrĩania. Yes. Tondũ nacio indo iria wonaga hĩndĩ ya thigũkũ rĩ. Yes. Ti irio wacemanagia nacio ordinary times. And you see, there was a very small window. The time frame was short. You see, if you don't visit between midday and 3, rĩu wewe kaput. Ero nĩ arĩ prime time. Ya scavenge mĩciĩ. Kũrĩa we matingĩ kũima irio. That is the word. Scavenging. Rĩu wokĩra ũgethamba wamenya kwanja kwanyu. Now you see, bwana no amba okamenya thigũkũ kwanyu rĩ. Christmas ĩra nĩ ũhũthũ nginya mũtindĩre. Nĩ waikagia ritho. Yes. No kaasesi mũciĩ wanyu ũrĩa ũhana. Yes. Ukamenya gũkũ gũtanya kĩndũ ta thigũkũ. Yes. Hapa itakuwa gumu. Yes. Hard small. Kwanja thoguo angĩatwĩkire calendar wĩ arũrie jamhuri. Ĩto rĩmwe nĩ atahagwo nĩkĩ? Mĩago. Na maũndũ na peer pressure. Yes. He ũndũ muona thoguo arũria jamhuri mũkamenya woi agomania Christmas na New Year. Ũcio nĩ mũthenya wanyu ũguo jamhuri. Kĩu nĩ kĩrĩtio tĩria thũri. Na kĩrĩthima tinginyu. Christmas yũkũ tũkarĩa mũkũra. Gũkũ tũgatindio nĩ ndũma cia kĩgoi. Gũkũ tũkaharĩrĩra ndunda mũgũnda. Na hau hangĩ tũihũrĩrĩria na mũcingo wa itũũra. Wacoka mwĩkĩrĩte hau mũkũra. Ngai nĩ atia kĩrĩti kĩngĩ. Ngai ona thukuru tũtigacoka. Kĩrĩti gĩa kerĩ rĩ. Yes. Mũkamenya hau atambĩrĩra bithi. Atambĩrĩra bithi. Nĩ ambĩrĩria nina nginya recurrent. He has exhausted. Yes. Recurrent expenditure. You would clearly know after the day he would have to lie low to avoid the indecency of vagrancy. Ati mũthia gũra irĩti igĩrĩ. Cia njohi. Export. Ati niwe acigĩte haha nĩwe ũraciatha. Na mũthuri nĩ gwathigũkũ. Ati kwanja itumanirwo kirabu. Yes. Nginya ciaheanirwo opena. Yes. Opena. Na gathangari keo gĩko kahura. Karibu. Inyuona bithi Januari botire. Yes. And you see, nĩ wamenyaga no ndũngĩaria. As who? Who consulted you? Auga woi. Ona mũgeria mami wanyu nĩ mũritũ makĩmũiguagĩra tha. Mamenya Ngai. Hivyo gathega gĩkagĩranirie athuri. Aceng'era wa ithe wa mbere thiĩ ũmwĩte.
Ginya kinanda giake kia mahiga matandatu. Yes. Ni agurire mahiga meru ma Eveready. Maria ni mabururuka Ya heru. ya heru. Mukamenya hau. Icio nĩ mbia ciene rĩu. Nĩ atambeire nginya. He has actually defaulted on all his loans. Yes. He's actually not even credit worthy. Na aka exhaust reserve ciake ciothe. Nguo cianyu cia Christmas cianyuo mwĩroreire. Na ciainĩ rũrũ gwĩti na Kamaru. Yes. Sungu sandari. Now mwĩroreire. Now those are the people who now were left with nothing but scavenging. Thoguo alifanya ile kitu. Agĩtuĩka karĩnda wĩ jamhuri. Yes. Akĩ overspend. Yes. Akĩruta kandi tene. Na kĩaga kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ. What do you call this people who give checks and balances? Akĩagarara. Egire? Thirikari wabici ya control of budget. Yes. Akĩaga regulatory authority. Na agarara mĩtaratara yothe ya COB. Yes. And you know, those you do it in a season, the following day he would be flat broke. The following day. Mbere ambaga gacererwo gũkĩra. Yes. And agokĩra with a heavy hangover. Yes. Akiwa na athari za maruerue. Rĩu nĩ wamenyaga inyuĩ mũthenya wa kĩrĩthima kwanyu. Yes. It will be a very solemn place. Actually, it will be a day to stare at the horizon of yonder. Ona wicaga rĩu mbere mũthenya rĩu wa thigũkũ rĩ. Yes. Kwambe gũtangathwo kwĩna mitha ya rũcinĩ. You kill some time in the... Mwambe mũthi mũrage time kanitha-inĩ. Ũgĩethagĩrĩra form. Yes. Ucoke rĩu uassess smoke signals. Cia itũũra. Umenye ndogo ya nĩ ya gĩtheri kĩrakĩrĩrio. Nĩ ndogo ya nyama it's lazy. Ndogo ya hurururu. Yone mũkang'u. Ndogo ya nyama he ũndũ ĩthiaga ũkona ya thiũ ya choko ukamenya acio nĩ mathĩnjĩte ũkegerithia hau ũkamba ũkaũthũ ikombe ici igĩrĩ cia thubu ĩyo rĩu nĩ vipawa ya gũkwe hinya na mũtica wa kũrũra itũũra wa gũtuĩkania location yothe ũrĩrĩkĩrĩrio mathioya ũkumĩte mũĩ-inĩ nathio kero sarothi aya nĩ woka aya mũtire kwanyu kwambĩte kumĩra waguo mũtikĩre hathi gũkũ ũkarigwo okay, what are these people? They are laughing at me. na ndũrenda ningĩ hana so apparent woka kuohia you don't yes and you also don't want to expose the system you come from. So it's a thin line between a diplomatic approach and a cover-up of sorts. Hey, nĩ mwakĩruga mũcereirwo nĩ rũgĩa tũgwetereire, you have to be creative. Na nĩ rĩrĩ o mũthĩ ĩyo mami augire gĩkinyia thaa ĩmwe tũgũkorwo tũrĩkĩtie. Well, the people would know you are lying. Kĩambe wenyũrĩrwo kĩenyũ gĩa cabaciĩ wĩkĩre nyeni nyeni cio ciarugagwo ukauga oh my Father will bless you, lo and behold waugiona nyoni cia rĩera-inĩ ithiĩ itirĩ mĩgũnda ihandaga. Yes. Ukambaro ndũrathiaga mĩciĩ vegetarian. Vegetarian no garu starter. And they would clearly know that after eating, you would unceremoniously exit. To try your luck elsewhere. Yes. So ningĩkwenda andũ aheagwo irio ta cia people. Tene andũ marĩ, they had no chill.
ndũngĩaheirwo irio ta mwana waku. No utakiuma mutare. Who are you? Actually, almost every millennial relate na gĩatũ gĩa cabaci. We nĩ ũheo gĩatũ gĩa cabaci ũiganĩre. Mangĩakũire ng'ima no makua adoptire. Na watũrithio ngũ mũciĩ ũcio. Yes. You must pay back. Yeah. Wakiuma ũgathiĩ kwa nyina wa ngũrũ. Na nĩ warakara mũno. Wambĩte kwĩĩkĩra indo cia mũgũnda na cirio. Irio nyũmũ. Yes. Ugacoka mũciĩ ũrĩa ũgũthiĩ wa gatatũ rĩ. Ũgakorwo kũu nyama itiraheka ho. Kũu macireire maciĩrorera. Yes. That is why boys would actually, you know, nĩ makuaga kĩndũ makahitha. Rĩu macindana na ngui yanyu gwetha harĩa mũndũ ahithire gĩake. Ũrĩa ona mbere. We na simba yanyu. Yes. You pretty much have the same characteristic. Ora, ekiaja haria. Pero girine mwana. Pero girine. Ora te ide kage. Bere. No mwaka mainũke December. Yes. Nĩ kũrĩa andũ mugaga rĩberi walo. Rĩu ta ithuĩ rĩ, growing up ithuĩ twahingaga thukuru Friday, Saturday. Twakorwo either kĩgumo kana iyo. Twacokaga Saturday ũkĩhingũrwo Monday. Ithuĩ twaikara maica maita ma Nairobi na rũgongo. Urban rural. Yes. Urban rural. Kwĩ andũ nao nĩ ta gĩcagi kũmarũmarũmaga na mũno nĩ andũ arĩa marĩrĩirie thĩna rũgongo. Mũndũ kabĩte wĩra wega mĩaka yake o nini rĩ. Yes. Ndenda ũhoro wa gĩcagi. Well, nĩ mathiaga. But they do not go there and stay a month. Ti gũikara. They find it very risky. Nĩ monaga ta mangĩtuba. Mũndũ kanyuĩrĩire ahingĩte icani. Kahũa. Yes. Gũtuĩra. Kana mũndũ kwanja mũndũ wenjire mũtaro wa maĩ ma project na agĩtunywo. Ndirikania twarutithirio wĩra wa kĩũrago atĩ nĩ tũkũruta thitima rũĩ na ndĩrĩ yauma. No, twarutire wĩra tondũ warutirwo nĩ ciana cia Isiraeli Misiri. No, that was politics. Ũrĩa mũrĩire kĩoneki kĩu rĩ, abatiĩ kũrũgama. Tũkũruta thitima rũĩ rwa mathioya. Rĩu andũ arĩa mena ndũndio cia rũgongo rĩ, ti ainũki. You see, there are people, even gũtarĩ holiday, they very frequently mainũkaga. Ũkaigua nĩ eyona gũkũ wiki. Yes. Na kwĩ amwe nao athiĩ 24, 25, atinde 26, 27 akoganairwo. Ona 26 siangĩona mũndũ magũcokania. Yes. Anarudi. Kana aigue na kamũhwa atĩ ngari rĩu nĩ igũithĩtie kĩ? Igũithĩtie bei. Ũthaa ng'imia agacoka satellite. Agacoka Ungwalu. Kwanja ũkĩigua mũthee anjia kũbanga wĩra kuu wa 27. Yes. Mweri 27. Yes. Kuna mtu anajipea shughuli. Nĩ rũgongo rĩ, ũbataraga 5 solid days ũingĩre rĩu theme. Yakuo. Yes. Ona mũndũ ũkuo after 5 days rĩ, mũndũ nĩ wakũ mistake as a local. No atue wĩ mũtũri. Yes. Because gũtirĩ exaggeration nyingĩ rũgongo. Yes. Ona tiraithi ũkore mũirĩtu atĩ rũgongo yakarĩtie make-up. Iniagwo. Ũkĩmakia rũgongo. Yes. Hakĩra kĩ make-up. Rĩu ona ũngĩenda kũmenya mũndũ waku akorwo ahana atĩa rĩu in blueprint. Mũhithũkire rũgongo.
kana one mani yaku ĩkĩhana na nyamĩkwa cia gũthiĩ kũrĩma na kobo. And you know that beautiful freedom. Ni atuma tuthie rwongo. Ati nduraja juo. You just stay the way you are. Wewe unakaa vile unataka. Yes. Unakaa tu sawa sawa, unaingia chaba. Na ti andũ the maumire icagi mayokana iro mathiaga icagi makaruta wĩra wa mũgũnda. Kwĩ amwe mawĩthambĩra harĩa mokire gũkũ. Augaga mimi na saba. Mũndũ nuona haha mundu atinagĩria ng'ombe mahuti ni aninirie gating'ĩ kamwe kana taĩri ĩrĩa yahũrĩirwo hori. Yes. Wamĩtematemire ĩgĩthira. Rĩu nĩ ituĩra rĩa mĩaka. Yes. Not less than 4. Yeah. Iyo akĩrĩ ng'ombe kuma enja ũnginya kamwo neciare mau maita merĩ. Let me tell you, kwenda momia rũgongo makiuga huko sirudi haraka. Ona ucoka nĩ ũndũ wa gũkorwo maybe you are keen and there. Yes. Na kwendu nao makoragwo very organized. Nĩ athiĩ akautha mweri ũmwe. Yes. Mũndũ ũcio nginya nĩakwekĩte nginya program ya kanitha. Nĩ athiagĩra andũ nginya gĩtati. Athiĩ gĩcagi aikara ta mũrũgongo. Yes. Kwanja mũndũ wake atĩ nĩ rũgongo nĩ arĩ gwake. Yes. He has his own house. Yes. Everything is there. Ocio ni athia na gatheca kuu mweri hua comfortably. Yes. Na nĩ kũrĩ rĩu aya tũtaimaga tũrĩhe manana handũ ha matatũ ma kawaida tũthiaga 24 23 24 na get 25 early morning. Aja 25 early morning rĩ ona ngari tigagĩrĩrwo mbaũ ũraiywo receipt yako nĩ gani? Andũ a 25 early morning. Yes. Nĩ andũ arĩa nao koti kũraihu. Nĩ haha Mũrang'a-inĩ awanjĩirie andũ a Nyandarua matienda ũhoro wa 25 morning. Na Laikipia on 23. Yes. 24. Yes. Na 24 nao ujitayarishe kulala kwa barabara. Utalala kwa barabara na pia mfuko wako utasikia umetuba na kukosa gari. Ukoraga mundu athie stage akinyia manana ataingira njogu ri tuguthe biegwe ukanyua ngiri coke urihe mau matano na uthi na mwisho nĩ kũrĩ arĩa nao matendete gũspend especially on others meyũkithagia 27. Mona 25 kuna wastage nyingĩ mũno ya monetary resources. Yes. Na arĩa macokanĩirie kanyamũ-rĩ mena macindano ma show off. Exactly. Rĩu akona wendere kuota nditimũrano ĩyo na njikaikanio aoka 27 comfortably ekuĩire fare yake na gĩkĩngĩ gĩa spare na nĩgetha ona ndagoke kũu atĩ mũmuone kĩrabu mũmwĩre amũgũrĩre rĩ oka we mũrĩu oka na mwĩrĩ akora andũ amboeku andũ rĩu matarĩ na form. Yes. Ũkona arũmĩrĩrwo nĩ gĩtutu kĩa anake jasa demand itanaguo na oko 25. Gagathĩ njagũ Gĩthiĩ kamu amba ũtũrutĩre bomu tũtikaire ũndũ gũkũ atũbange we gũkũ kwanja gũikare gũkuona gũtinoka andũ tondũ ame gũkũ ti andũ nĩ andũ auco nĩ andũ a ithomo kwĩna mauga ndi gũthi Christmas gũthiaga mwaka mwerũ ũndũ ũcio usually na ithahia no there tondũ 25 gũkũ rĩ ũrĩa ũkwĩ behave nĩ kũdetermine kana nĩ gũtigia resources cia kũinũka kĩ mwaka mwerũ yũthia wakinya andũ
ukaũrũgĩria ku balcony kaigua honi ithatũ pip pip na buciga nona Nimathi kũgia andũ matire excitement ta ya tene but it depends on where you are. It depends with where you are. Otaru we Mombasa gwĩ fireworks iringagwo kũu ũkaigua yes mwaka umeruka yũndũ ũkĩigua fireworks wĩ Jeffy kanorero no hinya fireworks ona he ũndũ ũngĩgamba andũ maumũrũrũki na kũndũ nakuo gĩkaucaga atĩ weterere mũrũgie mwaka wathikĩrĩrio na surrounding rĩ ũkaigua you are the only one still awake. Andũ makomire mwaka ũrĩa njũĩ andũ matiakomire almost 90% of the population rĩ nĩ wa mirinia mũrĩa gwatuĩkĩte gatũrũme nĩ aracoka ĩkũrũgia mwaka wa 2000 nĩ gwatuĩkĩte oka rĩ nĩ kũngania kũngania Tiko hako. Which is a good thing. It's a good thing. Ito na nimafatia gũkũ kĩndũ gĩtagwo recognition. Na mbere twambe tũcokerie ngatho organizers ya entertainment ũmũthĩ. Mambura ma kĩbũrũri kũrĩa Uhuru Gardens. Nĩ marũmbũiya millennials wega. We feel very accommodated as millennials. Tuona mũno rĩu mahũra cia Gen Z. Rĩu nĩ maracokire enzi zetu. Jua kali watu. Unajua ni aje. Unit. That was quite colorful. Ũmũthĩ millennials nĩ marũmbũiyo wega. The entertainment was our our age and we are happy. Ũmũthĩ nĩ mageria. Ũguo gavana akiuga rĩ is a good thing. No ndio ime spread wings kana flex muscle nginya we dana specify ni artist yariko. I think Isa will get one. He deservedly so. Isa, people like Eric Wainaina and Nameless. Nani mwingine? Just to mention but a few. Hata Jua Kali anaweza. Jua Kali pia unaweza pigona, unaambia mtu tukutane pale Jua Kali Road. Die kane wewe tabirira kirima. Kwa mulima. Kwa mulima sasa itabidi umerudi Benga. Iwe mundu gati. Nwaiguo. Okana na itekei. Ati na itekei road. Okete na itekei. Nuona how si tokarete na gathenge. Urakete na gathenge ni ndirũa. Para ya rũa. Para nĩciĩtanio na andũ a rũa. We nawe ũgeria ya rũa nĩkĩ? Nĩ ũrona ya Joy wa Macharia? Rĩrĩ. Nuona pale no yetoga bironi reni. Thikũ ici retwo mũkagoci. Retwo njogu reni. Kwĩna cio. Rĩtũrĩtio na ya Wacira. Libarori retwo atĩa rĩu mũnene. Atrau atia. Niĩ ndiatigĩte gĩtwo Karangũ. Libarori gĩtwo Karangũ. Wakinya kũ mũnene? Athiĩ kwa Mũhĩndĩ ũrĩa ngakĩranga harĩa Karangũ. Karangũ nĩkũ?
nä ribarori ya tene gwĩciretwo karangũ Gathuki onake nä akäheo barabara ätanio nayo ũcio nĩ aheo kombo Mũnyĩrĩ na by the way må thä nä birthday ya Gathuki. Happy birthday Gathuki mũndũ Gathuki angĩheo bara ĩngĩtanio nake angĩraraga hau agira mũndũ kĩama inde yakwa kĩama mũciĩ kana kũ ndĩ harĩ niĩ shuka ukana yetsa Gathuki mũndũ street Gathuki no aheo paki road nagara Gathuki mũndũ road na okĩrĩ arĩ cieki Karume rĩ no ĩtwo Mũcembe Joeli nĩ makũria inĩte rũrĩkũ twĩ no ta mũini ĩtwo atia ĩrĩa ĩkoragwo na bothi ta ũgĩthiĩ kwarũka tũrathiĩ OTC Ronald Gara yes yo no ĩtwo Gatutura Machete wĩha nĩ ha macemanĩ-inĩ ma rĩrĩ manya mbere ha macemanĩ manya mbere na hece Hece no aheo Ruthuri hece nĩ Ruthuri ona nĩ endaye yo no aheo Ruthuri atĩ wĩ Kareni bara ĩyo rĩ yandĩkĩtwo atĩa ndĩrona gĩtwo Samido rĩni Kareni bara ĩmwe njũĩ no Samido rĩni ũka nayo straight ũrĩa Kĩrĩnyaga road rĩ no ĩtwo Mbĩtĩka Saimo road Wambũru ega barabara gaka kangĩ kaumĩte Kĩrĩnyaga road gagathiĩ harĩa Konja ngari cia satima ikuagĩra getagwo atĩa kuma Kĩrĩnyaga road wambatĩrĩre harĩa roast house ũnyite Konja etagwo Kikoroko kau nĩ getwo Mzima kĩama mide Mzima road hau ihakanĩte na Maguta Avenue maici heo andũ a rũgongo nĩ matumwo mũndũ bara mũno gũkũ gũkoragwo na ũingĩ wa andũ a rũgongo nĩ Simon we mũnene oi wĩ taũni kũ ndĩ Kĩanda bara ĩrĩkũ rĩrĩ nona OTC ya tene thikũ ici ĩtagwo wa mama ĩtagwo Joyce wa mama ndathiĩ Kĩanda ndĩ ngari cia gwitũ cioyagĩrwo Kĩgia
Kigia nĩ aheo race course road. Aheo race course road nĩo kau nake gakĩanda. Kuma Riverside. Anyorothe nginya Marigiti. Peter Kigia road. Bara ya Kigia. Biashara street tũmĩheo. Biashara street. Ĩyo nĩ taũni thĩinĩ. Yes. Ĩyo no ĩheo rĩrĩ. No tũmĩhe anga nĩwe road. Machete tugire kĩrĩa nĩ Ronald Ngara. Machete road. Yes. Mũyabĩri no tũmĩte wa GP. Wa GP. Ũkĩte na Shiro. Weherie Nyayo. Hau tiraithi nĩ tũmũcenjerie bara. Cenjia bara. Hau nĩ wambata mũno. Nĩ tũmũhe rĩrĩ. Barabara Moktadada. Where is Moktadada? Moktadada ĩrĩ. Andũ thiĩte kaũthi harĩa City Market-inĩ ĩrĩa ĩyo. Nĩ ndamĩona. Moktadada. No Moktadada rĩ. Moktadada ndathũrima rĩ. Mũndũ ũrĩa angĩagĩrĩra wega rĩ. Nĩ Sir James. Wa GP mũhe rĩrĩ. Yes. Nĩwona haha kuma tigana na Ngara. Tomboya street rĩ. Yes. Ĩtagwo Latema road. Latema. Gũthiĩ gũconnect na River Road. Yes. Mũndengereo. Acio nĩ tũneo cia kĩanda. Tigana cia rũgongo. Tigana cia rũgongo. Cia rũgongo nĩ iganwo rĩa. Icio nĩ igũkorwo na mbara na ngucanio. Coka kĩanda. Tũneo icio. Anga Beroni rĩni. Ciĩkĩkarume nĩ itiro Joel. Nuthuri tũheire heze. Tũheire heze. Nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ tũgatigia? Cross road. Cross road rĩ. Nĩ heo wa home. Wa maingĩ. Nyama kĩmaehere. Nathiĩ kĩmũndũ. Ngora one more. Aya. Gata twagomania bara akuĩ ciothe. Rĩu iria itigarĩte nĩ bara nyinyi. Iria main nĩ tatwagomania kĩanda. University wĩna andũ. Yes. Icio nĩ ikũgĩa ngucanio nĩ nginya na inia angĩ. Yes. Tondũ he bara ĩtagwo tũngĩtĩkire tũtambe-rĩ. Ralph Bunch Road no ĩtwo wa Ndaro. Kwanja ĩyo ĩna rĩtwa iritũ no tweherie. Tweherie Ralph Bunch. Ĩtwo Zakari wa Ndaro. Ĩno ya kwarũrũka ĩtwo Valley Road rĩ. Yo no ĩtwo Makagaris. Aca. Aca. Prince Imodakayo bara. Ti ndakaheo. Bara ĩrĩa wamũhe rĩ. It's too glaring. It's too glaring. Prince Imomũhe rĩrĩ. He barabara ĩnyitithanagia Accra Road nĩ yetirwo Kenneth Matiba ĩrĩa ya Tirumu. Yes. He barabara ĩnyitithanagia rĩu Tirumu na Latema Road ĩtagwo Taveta. Ĩyo nĩyo mũne Prince Imo. No tũmũneo. Ka tũmũne haha kamba ciakuagĩra tene ĩtagwo atĩa? Na harĩa thutha wa fire station ĩtagwo rĩrĩ. Lagos. Lagos Road. Ate Prince Saimo. Jogorudi. Abotigana nayo. Ĩyo nĩ nene mũno. Nĩ kũgayanwo. No ĩgayanwo atatũ a ndasi. Nĩ ũndũ wa maiganani ma kĩbũrũri rĩ. Yes. Ĩyo nĩ kũgayanwo. Ĩyo nĩ kũgayanwo. Kau na ngereke gaikare ũguo karĩ. Kau reke gaikare ũguo. Nĩ